Thabarĩ ya minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya ya gũthũrima ũtonga ũrĩa ũrĩ tĩri-inĩ wa bũrũri rita rĩrĩ mwerekeirie kaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi matũra-inĩ ma Kithioro na Maragwa. Mvurya anyitanĩire na atongoria a kaũntĩ ĩyo ekinyĩtie na ndũmĩrĩri gũkũngũĩrwo nĩ aikari a kaũntĩ ĩyo, akiuga ũtonga wa cuma ta iria ihũthagĩrwo mĩako-inĩ ũkomete rungu rwa tĩri wa itũra rĩa Kithioro Tharaka. Watu wengi wakiangalia hii wanaweza fikiria hili ni jiwe, lakini hii ni chuma. Hata ukishika uzito wake ni wa chuma. Kwa hivyo tumetembea hapa kwa sababu sehemu ya Kithioro kuna hii chuma ya iron ore. Oho augite ũtonga wa mahiga marĩa mathondekaga waya ta iria ihũthĩragwo na thitima warahĩte itũra-inĩ rĩa Maragwa o kaũntĩ-inĩ ĩyo. Na kwa mambo ya kopa, ile mpango wetu tunataka hii Tharaka Nithi iwe ndio kitovu ya uwekezaji kwa mambo ya kopa. Ndio ile ingine imetoka kaunti zingine jirani iwe inafanyiwa value addition ndani ya Tharaka Nithi. Gũkĩrĩ ũguo, ica ikuhĩ thirikari nĩ gũtũma ataaramu a maũndũ ma mahiga na ũtonga wa rungu rwa tĩri matarĩrie nĩ mũigana ũrĩkũ wa ũtonga ũrĩ Tharaka Nithi. Kwa hivyo hii sehemu yenu si sehemu ya umaskini. Hii ni sehemu ambayo iko na utajiri mkubwa. Tunajua kwamba tumewekwa kwa map na this is what is going to help our country get foreign exchange. Kama we are going to be able to export minerals, hata dola itaongezeka kwa sababu foreign exchange itakuwa inakuja na dollars. Thutha ũcio nĩguo thirikari ĩkũhingũra mĩrango kũrĩ aigithia a wenji wa mahiga marĩ na kambuni ciao manjĩrĩrie kwenja mahiga macio, ũndũ ũrĩa ũgũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari na kũmathĩra kaũntĩ ĩyo ũtonga. Wakilipa kodi kule kwa serikali ya kitaifa, kwa hazina ya kitaifa, 20% itaingia kwa serikali ya kaunti. 10% itarudi hapa kusaidia mambo ya wananchi hapa, na 1% bado itarudi tena hapa kwa wananchi ili kuwatengezea miradi yao midogo midogo ya kuwasaidia hapa. This is your land. Si hapa ni kwenu. Lazima mpate manufaa yote ile natokana na haya mambo tuko naye hapa ya iron ore chuma, tuchimbe mpate ridhaa na ninyi mkae kama watu wale wengine wa Kenya. Si namna hiyo. Tharaka Nithi iraingira ndundu-inĩ ya kaunti ingĩ 15 bũrũri-inĩ kũrĩa thirikari yonete ũtonga ũyũ wa kĩmerera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.